Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 8 mĩhĩtũku, andũ a bamĩrĩ ya Abdu Baboru ĩkoretwo ĩgĩikara na ihoru kumana na kũũra gwake. Rĩa mũthia maririe nake akĩhinga wĩra wake wa kwendia nyama na akĩambĩrĩria thabarĩ ya kũinũka no ndaigana gũkinya mũciĩ gwake. Bamĩrĩ yake ĩratarĩria atĩ thutha wa thimũ yake gũkorwo ĩrĩhorie nĩrĩo mamenyire harĩ na thĩna na makĩambĩrĩria gwetha ũteithio kũrĩ maabithaa a borithi, na hau niho mamenyire atĩ Abduba nĩ kũnyitwo anyitĩtwo mĩgwate. Kutoka huko walijaribu hata kutusaidia kufutafuta, walikosa, walifanya walitrack namba yake, simu yake misho ilipatikana Langata in Nairobi Banda Home. Hiyo ndio mara ya misho sasa walipata huko. Abduba uria watigite mutumia wake ari murito augite arakoretwo igitwo nyumba-inĩ ĩmwe kuria arahungagwo mahuri iguru ria maundu matiganite toha gukuo gitiri mwena wa Galbatura na Marsabit. Hata mtu amerudisha hiyo mtu mbele ya Mwenyezi Mungu unapata kitu. Hakuna chuki na hiyo mtu, hakuna chuki na hiyo watu. Hakuna giraji na hiyo watu. Nashukuru. Hata hawa nashukuru hata hiyo wao kafile amerudisha hiyo mzee. Muthenya wa kana arauganirio atwarirwo mwena wa Bamĩrĩ-inĩ kaunti-inĩ ya Meru na aria mamunyitite makimurekereria acoke gwake. Tunaambia Mungu asanti kwa sababu ni Mungu alimrejesha jana, kwa sababu hatukuweza kujua pali yako, na jana tu alituambia alishusha huko meli 8, alifika asubuhi hapa nyumbani tulimpata. Andũ a bamĩrĩ yake rĩu marakũngũĩra gũkorwo nĩ acokete arĩ muoyo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte matabanie igongona rĩa gũkũngũĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.